mamwe ma maria tukuhaririirie inoro thaa ithatu. Edmund Serem kuhotera Kenya ngoga ya ruthuku mahenya-ini ma mita 3,000. Njikanirio ya miario kugia iguru muingi ukiregana na waki wa wabici kiharo-ini gia Kimorori. Borithi moro guthuthuria giko kia mundurume kuraga aria mamwandikite. Na ikaria kiria-ini na Njogadia gutetia gukwama kwa daraca iri manyitithanitie. Ngehoka mathaa maku no mathiete na mbere na gutukithia wega maya nimo mathaa maria andu aingi micini makoragwo makigirira thani metha-ini niguo gukigayana kiria matinda makimatha. Na ni kuwa boci tukiri na Liz Wangari ni twarikia guikarira haha na ithuĩ tugukorwo tugikugaira maria njorua cia wandiki guku kwa Inoro TV ciatinda cigikumathira thiini ona nja wa itoka cia bururi. No korwo kiaraniria na ithuĩ kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 na oho mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV kuria YouTube no athie kuria na kuo kwa Citizen Digital no ukorwo ugitwarana na ithuĩ. Na tukiambiriria maria tukiri namo ni ati Kenya ni igwateire ngoga ya ruthuku kuhitukira kuri muteng'eri Edmund Serem hari mbitika cia mahenya mathi iria irathie na mbere mucii wa Tokyo, Japan. Na riu Kenya iri na ngoga 3. Serem ainukirie midira ya ruthuku thutha wa kurikia namba 3 hari ihenya ria mita 3,000 ria kuruga mihinga na gutoboka mai-ini riria mwena wa arumwe akihinyukia thiini wa ihinda ria ndagika 8 na sekondi 34 thutha wa Sofia El Bakari wa Morocco. Guku George Biamish wa America akirikia ri wa mbere na ainukia midira ya dhahabu. Kogi na kuo Kenya Raymond Cheruiyot na Timothy Cheruiyot megwateire tigiti wa kuingira gikiro kia final kia ihenya ria mita 1,500 mwena wa arume thutha wa gwika wega gikiro-ini gia semi final. Timothy Cheruiyot arikiria mucujo wa mbere ari namba 2 guku Raymond Cheruiyot akirikia ari wa mbere hari mucujo-ini wa keri. They take the bell in the first semi-final of the men's 1,500 metres. There are 3 world champions. Filstrom, they go backwards here. Kerr, Laros, Whiteman. Looks really good to his career, but Hocker looks okay here. He hasn't had a brilliant season, has he, considering... Farken looked very, very strong in qualifying. He's just lurking on the shoulder there, the German. The Dutch athlete has gone for it here. Nielsen, this is it. Full-out sprint for 6 spots in the final. It's anybody's right now. Cole Hocker barges past Farken, and Chariot is going to cross the line first. And Cole Hocker, Ben, maybe Koech, maybe Nader, maybe Neil Gawley. That was a lovely race from him. Everyone else, including Cole Hocker. Okay, Hocker's been awarded with the second place. Tugitigana na icio cia mahenya ni ati mucemanio wa muingi atongoria na anyiti itemi iguru rigi uhuthiri wa kiharo gia Kimorori Keno Murang'a uria utafaneirio nyumba-ini ya micemanio kwa DC tauni-ini ya Keno ni ugire na kuganiriria na njikanirio cia miario muingi ukiregana na itanya ria gwaka ofici cia thirikari kuo. Andu ethi aria mathakagira kiharo-ini kiu ni moritie mubunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua uria urahinyiriria waki wa wabici cia thirikari o hamwe na igoti amu ni ahotete gwetha kigina kuma thirikari nene kia waki ucio. Joseph Wachira ni akoretwo akirumanirira na riboti ino na agatuhaririria maya. Kwaga kuiganira kwa amwe anyiti itemi mucemanio-ini uyu kwanjitie o thutha wa mubunge wa Maua kuhingura mucemanio Jumatatu na kumamenyithia ati mucemanio ucio ti wa kuoya maoni ma muingi na hajuganiririo ya iguru. Maua akiuga micemanio yo yekitwo miaka ya tene riria kwahitukirio thukuru wa muthingi wa Kimorori uthamio kiharo-ini kiu niguo gitigirwo wabici cia sub county ya Murang'a ya muhuro kiria nikio gicigo bunge kia Maragwa. Utale jani na mfundari. Hiyo naye
athaki ahũthĩri a kĩharo kĩu na nginya aciari ao magĩtarĩria ũguni ũrĩa monaga na kĩharo gĩkĩ o hamwe na mendekithia mao. I was a Sephora, I personally. Right now I'm an engineer. Na nimesaidiwa na community kufanya hivyo. I do many things. I'm an engineer. I get class 8. Na gũkora mũbira haha kĩndũthi, goka holiday. Rĩu ũtwĩcirĩrie ciarĩkĩ tũkũhira kũ. Tũkamũhe gĩtĩo tondũ nginya onake nĩ aratũtahĩra. Kũheo igoti kũrĩa, Sudan leadership and governance. It is not easy. Minister wa mathako Murang'a Manoa Gacuca, MCA wa Kimorori Elizabeth Mwangi handũ-inĩ ha thirikari ya Murang'a onao makoretwo magĩtetia rĩendekithia rĩrĩ, nake wakiri na mũteti kuma gũkũ Marago wa Mbui Nyoto akiuga nĩ mekũrũgamia ikinya rĩrĩ igoti-inĩ. Tũngĩmaingata rĩ magũthiĩ kũ? Kũrĩ no wende kũria andũ acio maraka gũkũ. Katiba article nĩ yugĩte atĩ hinya wothe ũkoragwo na mũingĩ. The sovereign power belongs to the people. Okorwo andũ mauga kĩharo gĩtigakwo maofici gĩtibataire gwakwo, na ndĩrenda gũconfirm atĩ law firm ya Wambui Nyoto nĩ thiĩte igoti-inĩ na nĩ twetereire tũheo orders cia kũrũgamia mwako wa maofici kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kimorori. Wanjiko niwe ugaga maundu maria gwikirwo na niwe thirikari na niwe ugaga ogwo gutire mundu ungi ungioka gutwira uria guguthie na ararugamirira mundu umwe. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Atukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ Minister wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ arutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ thutha wa Senator wa Kiambu Karungo Wathang'wa kuuga kĩng'ang'a-inĩ atĩ Minister Wahome hamwe na angĩ nĩ makuruhanĩtio harĩ kwĩgwatĩra mũgũnda wa Kangaita. Wahome augĩte Karungo ndarĩ na ũma wa ũhoro ũyũ, ĩndĩ nĩ ũteti arahũra na mĩario ĩno nĩ ya gũthũkĩria Minister ũyũ rĩtwa. Ngucanio ĩno ya mĩgũnda wa Kangaita ĩgĩte aikari na hao thutha wa gũtuĩka taito ciao nĩ cigũkanjwo. LC Court at Milimani issued orders. That's now the current case. Issued orders cancelling and revoking the transfer to Trade Setters Investment Limited, Marriott International Limited, and all the resultant subdivisions, thereby restoring the land to original ownership by Kangaita Coffee Estate Limited. And this decree was received by Nairobi Central Land Registry under presentation number 1283 of 30th July 2025. The ministry has complied with the orders of the court and cancelled and revoked the transactions as ordered, and details of those cancellations, including all the subdivisions, are contained in the decree that I have referred to, and judgment dated, signed, and delivered on 10th of July 2025. What is the current position? That cancellation by the decree of 10th of July 2025 restores the land back to Kangaita Coffee Estate Limited. The allegation, therefore, that the Cabinet Secretary and any other person or any other person by the Senator Kiambu is false, malicious, and intended to bring the Cabinet Secretary to disrepute. Tũgĩtigana na ngucanio cia atongoria acio nĩ atĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩ irũgamĩtio nĩ igoti thutha wa mwonjoria ũmwe kuuga mũgũnda ũrĩa cirakwo nĩ wake. Mwonjoria ũyũ haugĩte magũrire mũgũnda ũyũ wa ĩka 2.4 mwaka-inĩ wa 1986 na marĩ na maratathi mothe arĩ hamwe na title deed ya kuonania nĩ wao. Maugĩte thirikari ndĩna makuruhania ĩkĩambĩka tabarĩra ĩno, makĩongerera kuuga nĩ matũngĩtio hathara ĩtarĩ ithabu. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi niwe ũrĩ na riboti ĩno. Igoti rĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ rĩrũgamĩtie tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mwena ũyũ thutha wa mwonjoria ũmwe gũteta atĩ tabarĩra ĩyo yaratabanio mũgũnda-inĩ wa ĩka 2.4 atorĩtio. Ikuhĩ nĩ njĩrĩga kũhĩtũkĩra gũkũ mweri-inĩ wa 8 na ngĩkora andũ
mathimaga gĩthaka area ĩno ndamoria makĩnjĩra mokĩte wĩra na nĩmahetwo contract ya gũka gũthima nĩ thirikari na contractor no rĩrĩa ndonire nĩ marahutia gwakwa ngĩmera gũkũ kwĩna mwene na mũmenyere mũtikae kũingĩra mwena wa mũgũnda witũ mũrutĩre wĩra kwanyu. Kamita wa Gĩchũhĩ athire igoti-inĩ akĩenda tabarĩra ĩno ĩrũgamio kuona ĩrakwo mũgũnda-inĩ ũrĩa we na Mũruna we magũrire mwaka-inĩ wa 1986 akiuga arĩ na maratathi mothe arĩ hamwe na title deed ma kuonania mũgũnda ũyũ nĩ wao kũhĩtũkĩra kambuni yao ya Rongonot Enterprises. Njikarangĩte nĩ ndacokire ngĩtũmĩrwo marũa kuma wabici ya DCC Gatũndũ ngĩrwo njũke na title yakwa nĩgetha ĩtuĩke verified na nĩ ndokire na ngĩũka na title yakwa na tũkĩgĩa na gĩikaro na the DCC the registrar wa titles the surveyor gũkũ Gatũndũ chief gũkũ Gatũndũ Mr. Gĩchia na procurement officer na marora maratathi makwa nĩmetĩkanie nani atĩ title yakwa nĩ njega na gĩthaka nĩ gĩakwa o ta ũrĩa andũ aingĩ thĩinĩ wa Gatũndũ moĩ. Augĩte nĩ magagaĩtio nĩ ikinya rĩa thirikari rĩa kũingĩra mũgũnda-inĩ wa andũ kĩũmbe na kwambĩka tabarĩra ya mũingĩ matamakuruhanĩtie akĩenda rĩu kĩhoto kĩao kĩonekane. Kwaingĩrirwo mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ndĩna arata akwa a bodaboda nĩ harĩ mũrata ũmwe ahũrire thimũ akĩnjĩra gĩthaka kĩanyu he andũ mararũnda mĩtĩ na rĩrĩa mahũrĩire ũguo rĩ nĩ ndokire na thutha wa gũka ndakorire andũ maragũithia mĩtĩ na tũkĩmera mũgũnda ũyũ mwaingĩra gĩthaka na njĩra hana atĩa nĩguo matwĩrire mena order from above rĩu koguo matingĩrũgamia ũguo mareka tondũ ũrĩa kũrakĩrwo yahota gwĩteithia andũ anake nĩmegũkĩona wĩra gũgĩakwo na hihi nyũmba nĩ cigũkĩoneka cia gũikarĩka Gatũndũ no ciakwo kũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndũngĩgĩaka kũndũ kwene atĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ waka nyũmba thĩinĩ wa Gatũndũ. Oho augĩte nĩ megũthingata marĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩtio mũgũnda-inĩ wao kuona mĩtĩ mĩingĩ na mĩmera ta kahũa na mbembe na marigũ nĩ thũkangĩtio na njĩra nene. Tũmakirie na njĩra nene mũno tondũ thĩinĩ wa mũgũnda waku nĩ wakĩingĩra mũgũnda waku wakora andũ maraingĩra mũgũnda waku na wamera mũgũnda nĩ ũrĩ mwene matirenda kũigua ona wakĩigua na kĩeha tondũ rĩu agĩkorwo mũgũnda waku nĩ ũkĩingĩrwo mũndũ na eka maũndũ marĩa mothe kwenda gwĩka gũthũkangia indo ciaku na ndaragĩtigĩra rĩ ndũgĩkĩra kũmakona nawe. In totality ũhoro wa ũrĩa mathũkĩtie ũhoro wa mĩtĩ gũthũkia kahũa gũthũkia marigũ gũthũkia matunda na kũruta wĩra ũrĩa mwaganu ũrutĩtwo gũkũ ndĩrona tũgĩtia a substantial compensation from the government. Mũikari ũyũ rĩu augĩte atĩ gĩko gĩkĩ kĩa wagarari wa watho nĩ kĩrĩkĩtie kũmũtũngia hathara nene makĩria na rĩu mwĩhoko wake ũtigarĩte atĩ igoti nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthingata kĩhoto gĩake. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ President William Ruto rĩu augĩte atĩ mbũkĩrĩra iria ciothe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa akoretwo agĩtũngio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkua mĩtharaba ya president na thirikari ĩno. Mathiko-inĩ ma baba wa Ichung'wa gĩcagi-inĩ kĩa Maya Ihĩ mwena wa Kikuyu. Mũtongoria wa arĩa aingĩ atũgĩrĩtio ta mũndũ wa mĩtugo na mĩrũgamo na kĩrĩa andũ monaga tarĩ kwĩhũra gĩthũri nĩ mũtugo wake wa kwĩhũthĩra kana kũhũthĩra hinya na kayũ gake gũtetera maũndũ marĩa etĩkĩtie. Wawerũ wa Nyambura nĩ ekinyĩtie mwena ũcio na tũharĩrĩria riboti ĩno. Mathiko-inĩ ma Isaac Ichung'wa wa Ngũgĩ, baba wa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa mwena wa Maya Ihĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩkĩo kĩharo kĩrĩa President William Ruto ahũthĩrĩte gũtarĩria ũrĩa mũmbunge ũyũ wa Kikuyu akoragwo rĩ gĩtugĩ gĩa ũtongoria wake na wa thirikari ya Kenya Kwanza. He has taken many bullets on my behalf. He has carried huge burdens on my behalf. Burdens that even my own brothers could not. But this man has. My friend, Kimani, on this day, when we are putting to rest your father, I want to tell you thank you very much.
Ari umwe wa atongoria arĩa ica-inĩ ikuhĩ makoretwo magĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ mĩrũgamo ya kwĩhanda na thirikari, arĩa makuruhanĩte nake na njĩra ya hakuhĩ manyitĩrĩire atĩ kĩrĩa andũ aingĩ monaga tarĩ kwĩgũtha gĩthũri nĩ mũtugo wa Kĩmani wa Icũng'wa wa kwaga ũhinga, kwaria ma ona ĩrĩ ndũrũ na kũhũthĩra thigino yake yothe gũtetera maũndũ marĩa etĩkĩtie. So Mheshimiwa Kimani, you are in a league of your own. Forget about what other people think about you. We as your friends think you are the greatest friend, the most selfless person that you can have around you. Ari umwe wa atongoria arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra bata wa bũrũri kũnyitana handũ ha kwahũranio na mĩthingi ya ndũrĩrĩ, Kĩmani Icũng'wa anyitĩrĩire atĩ wĩtĩkio wake ũhandĩtwo nĩ ũrĩa areretwo nĩ mũtigaire Icũng'wa wa Ngũgĩ, ũrĩa wahĩmbĩirie ndũrĩrĩ ciothe iria akuruhanaga nacio. Gũkorwo baba wao nĩahotaga kwaria makĩria ma thiomi 5 cia gũkũ bũrũri-inĩ, gũtirĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ matarĩ Agĩkũyũ arĩa mamũcokagĩria guoko na njĩra ya gũtua ciana ciao rĩtwa rĩake. Kĩmani anyitĩrĩire atĩ ũreri ũyũ nĩguo ũtũmaga one Kenya ta bũrũri handũ ha ngwatanĩro ya ndũrĩrĩ makĩria ma 40. And many times he told me that ukisikiza mambo ambayo yanasemwa yako, hakuna jambo hata moja utaweza kufanya kwa maisha yako. Focus na kazi yako. Mimi nimekuwa mfanyabiashara, kama ningesikiza watu wengi waliniambia huwezi fanya hii biashara, haiwezi faulu, singefaulu. Tutige maundu maingi ya hoi hoi. Tutigane nayo. Tutige kumaka. Tutige maheni. Tutigane na vara. Turute wera. Isaac Icũng'wa wa Ngũgĩ acakaĩtwo ta mũthuri ũrarĩ mũtana ũrĩa watumire ndũgũ na ateti a mwahũ wa Kenya Kwanza makĩria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Na umbũri wao mũciĩ-inĩ kwa mũtigaire nĩkuo magomanaga kũmanĩrĩria akĩmathĩnjagĩra, na matua ma bata ta kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kũingĩra UDA matuirwo mũciĩ-inĩ ũyũ. Ari umwe wa atongoria arĩa matũngĩtio mbũkĩrĩra na njĩra nene thirikari-inĩ mathiko-inĩ ma baba wao Anthony Kĩmani wa Icũng'wa atũgĩrĩtio ta mũthaki wa goro kambĩ-inĩ ya President William Ruto, rĩngĩ mũthaki ũrĩa ũithĩranagia kũgitĩra, gũcenga na gũbunga mbaũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mayaihe, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ndagĩciria kũu icio ciagĩtwo cia kĩaragia ma nĩguo gũgĩtuĩka Mayaihe. Ĩndĩ tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩambĩrĩirie kwarĩra ndama cia gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte thutha wake kwanĩrĩra arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ. Ũũ nĩ thengia wa cira wa kũhagũrwo gwake ũrĩa ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ. Mwangi wa Maina nĩ aramũrĩka riboti ĩno ya Gachagua kana arĩ na mweke o wothe wa gũkanahũranĩra gĩturwa gĩkĩ thengia wa kũhagũrwo gwake. Nimekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. Nimwadathimĩra gĩtĩ kĩu. Nimwadathima. Ndiajaria gĩtĩ kĩa president. Rĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa unanagio rigiji rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte rĩrehete ũrugarĩ mũkĩrũku ũteti-inĩ wa bũrũri. Na mimi namhakikishia nyinyi hiyo kiti ya rais nitatafuta, nitaleta nyumbani. Arĩa marang'ethanĩra nake moigĩte nĩ rĩanĩrĩra rĩa tũhũ kuona nĩ ahagũrirwo na akĩrutũrũrwo wabici na ũguo ndarĩ na mweke o wothe. Hihi ũũ nĩguo ũma wa ndeto. Wakiri Kĩroko Ndegwa nĩ aratarĩria maũndũ harĩa marũgamĩire thengia wa Rigathĩ kũhagũrwo. Mũndũ ndangĩtunywo kanya kau angĩkorwo process cia appeal itirĩ irathira. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo njĩra ĩrĩa ya kũhagũrwo nĩ yathire gĩcarĩnjo igoti-inĩ na cira ũcio ndũrĩ ũrathira, oko itua rĩa High Court nĩ riumĩte, athiĩte Court of Appeal kana nĩ riumĩte,
na Supreme Court aiko igoti rĩrĩa inene rĩa appeal rĩtiriratua itua rĩa gwĩkĩra mũkonde ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo gwake no athiĩ na mbere na arũgame na acagũrwo. Wakiri Kĩroko Ndegwa nĩ arathathaũra itũmi iria ingĩgiria Rigathĩ kũhingĩrĩrio kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri. Itua rĩu rĩtakindĩrĩtwo nĩ igoti rĩrĩa inene mũno rĩa appeal mũndũ ndagirĩtio kũrũgama no angĩkorwo nĩ rĩatua na ndana appeal then ndakĩagĩrwo na rĩakindĩra kũhagũrwo gwake rĩuga nĩ agarũrire nĩ athire mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 6 rĩa gatiba chapter 6 then ndagĩrwo gũkorwo akĩhetũkio nĩ IEBC. Kũrĩ amwe kũrĩ na haho atĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka no ĩmũhingĩrĩria kũngĩkinyanĩra atĩ rũhonge rwa igoti nĩ rũgateanĩria kũhagũrwo gwake. IEBC ndĩkoragwo na hinya wa gũkararia EACC na ndĩkoragwo na rĩu no ĩthire ĩkĩverify ĩrore maratathi ĩrore rĩngĩ president mũndũ ndakinyĩirie mathomo ndakinyĩirie ti Mũkenya ti citizen maũndũ mau nĩ mothe otago no horo wĩgiĩ integrity ũkoragwo wĩ mandate ya EACC. Oho wakiri Kĩroko nĩ aratarĩria kana komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC no ĩrege kũmũhetũkia ĩkĩhocia gĩcunjĩ-inĩ kĩa 6 gĩa gatiba kuona mũtongoria wa EACC nĩ ũmwe wa aira arĩa marũgamanaga na Rigathĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri hĩndĩ ya kũhagũrwo gwake. Rigathĩ wa Gachagua angĩthiĩ kwa EACC aumwo clearance na for any reason no atengere igoti na igoti rĩmũhetũkie. Gwĩcia nĩ mũkũririkana mwaka-inĩ wa 2012 he cira watwarĩtwo igoti-inĩ ũkauga mũndũ ũyũ wĩkuo president William Ruto mena mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta matiagwo gũkorwo magĩkirio nĩ ũndũ wa macira ma Hague ma ICC no igoti nĩ rĩathire rĩkiuga reke mathiĩ kila mũndũ reke Akenya matue matua mao. Ihinda-inĩ rĩrĩ cira wa Rigathĩ ũrĩ igoti-inĩ inene kũrĩa ũrathikĩrĩrio nĩ ndundu ya acirithania 3 arĩa mamũrirwo rĩngĩ nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome thutha wa igoti rĩa gũcokia macira riko gwathana mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu ndarĩ na mahinya ma kũmba ndundu ĩyo. Agĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria kambeini na gũthagathaga mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte igoti no rĩo rĩrĩ na uge wa mũthia kana Rigathĩ wa Gachagua arĩ na mweke wa gũgakinya irebe-inĩ kana aca. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho Mwangi wa Maina na riboti ĩno ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩndĩ twacokereria tũrĩ ona mangĩ maingĩ. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Anyway, Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Saa zingine mambo kupata bila plan.
gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwa kumuci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independence family micie iragwo ngikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni hinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. waru no muhaka ugure mbegu njega ndukagure o mbegu ure wanjiriirie miaka nenda rudi no we warahanda riu ithia maciaro mekete macokete thi uraciragia ni registration graduates kwena o hake urona gatige konyita wathire kwihikithia tene na no ndagukanetie ugithi kwihikithia tene ke ucio muthuri waku atangi hakuruta mawira maya muthuri ucio waku ndangikurehagira gya kuria Ngunyite ogeni o ringi mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV na tugithi na mbere ni ati kwa ihinda ria miaka 28 Faith Wambui akoretwo ari muonjoria thoko-ini ya Kongowea guku ni kaunti-ini ya Mombatha. Wambui arauga ihinda-ini riu athomete bata wa kugia na ukiririria na ngoro ya kugiginyana ona riria kwahana ta gwatumana. Ino ni tafarira ya Itugi tukireherwo ni Gathoni wa Jehia. Thoko-ini ya Kongowea kaunti-ini ya Mombasa, Faith Wambui ni umwe wa onjoria aria mari ngumo thogori-ini ya uguri na wendia wa waru. Rugano rwake ni rwa mundu utehingagiriria gwetha miaramano tondu Wambui aumite o kaunti ya Murang'a. Ndokite na mathina tondu ndakuitwo ni rori ndareirwo ni rori nginya Mombasa ndete murigo ngiuka gwetha maica gikuo ni rori ngikinya guku ndete waru kuma mwena wa Timboroa ngikinya guku ngienderio gukorwo na broker ngienderio ni broker gimenyera gitwika nani gitkorwo nani gimenyera gitwika broker ngianjia kwendia. Wira wa thoko umufundithitie bata wa gwituma tondu ni wira wa makua na mariuka. Tondu ithio rucini twokira guku ona ungiuka utari murigo ni uguthie ha mundu no thukume magana maku meri na matatu na uinuke gwaku ni gwari o muthenya ucio. Koguo ni wira itangimena na ni wira itangikande. Ugukorwo muthi uthukume rucio ukio cine koguo no nginya ukorwo we mundu wa gukiririria utari wa gukiririria ndungikara Kongowea. Ciama ni cindeithagiria tondu riria nda save ri ringi o mweri ringi tura save 2,000 kana 3,000 niguo na turi andu ta 20 koguo mbeca cio muthenya uria ngaheo ri akorwo he kaundu gakwa ndirenda gwika private ni ngahota gwika
bali na kuruta wira wa niguo kurehe muriko kwendia. Kiria oi na mane ati riria mutumia ari na ciringi yake niri uguni tondu ni ahotaga kumira mata. Wasa thaici mutumia na bata muno kuruta wira tondu bia cia mutumia sana itithia muno nja muno. Mbeca ciake ni cia ciana ciake ithome aikarie ciana ciake wega ndari handu angi aruta mbia ciake akaneana sita mundu rume na mona mundu agaikare mucii ona ndukeone muthuri waku ate wikare mucii ndukarute wira uma urute wira tondu muthenya ura kungihanika undu nduru ndukona tofauti ukendera ona wira na ciana cienderee kuria na guthoma ndukaigia ati gutire mbeca ngaru gutire mbeca ati gutire mbeca ruto aiga gutire mbeca ni urute wira na moko maku wa kuruta wira nduri bio kuona ni ume ukiri uria njiririe umenye urute wira nigetha ciana ciaku cikare wega na irie na ithome. Ona thengia wa mwe kunyarara wira wa thoko Wambui arauga we ari na maciaro ma kuonania bata waguo. Ithuĩ tũrutaga biũ na twĩkaga maũndũ ta marĩa mekaga tũkegũrĩra mburoti tũgaka tũkagũra ngari ithuĩ atumia. Koguo atumia na moiga atĩ atumia mati ũndũ mangĩka matigakora mũthuri guo ruta wĩra onawe ũkamuonagia onawe nĩ wagũra kamburoti gaku nĩ wagũra gakari gaku nĩ ũrekua ciana ciaku nĩ ciathoma. Koguo arĩa matarutaga mamenye atumia thikũ ici nĩo marutaga wĩra caithio na gũkĩra athuri. Ngĩũka Mombatha 97 nĩgũkombora ndakombora ngĩkombora ta mĩaka ona 10 arabu ngĩcoka ngĩũka ngĩaka nyũmba yakwa. Kũhĩtũkĩra wĩra ũyũ gũtirĩ ũngĩ ndutaga na ndirĩ ndaruta ũngĩ. Aratara andũ kwaga gũkua ngoro na magetĩkĩra gũkũra o kahora nginyagia makinya harĩa meriragĩria. Rĩu mũndũ okaga akona ũrĩa ũikarĩte arenda gũikara ũguo ndarenda kwambĩrĩria harĩa wambĩrĩria. Ithuĩ ta tũgĩũka gũkũ twareha ngunia 10 ngunia 20 na rĩu nĩtũkũhotaga kũiyũria ngari ta ĩrĩa ya ngunia 100 rĩa 25. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna kũu nja ndagetigĩre nĩ ũkĩanjia ona ithuĩ arĩa twambĩrĩirie. Akorwo Ngai nĩ atuĩte kĩu nĩkĩo kĩrathimo gĩake Ngai nowe kũmũrathima. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Faith Wambui njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Kiri riboti njege ĩyo na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩaka 3 thutha wa President William Ruto kũiyũkia wathani ungumania no ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ica ikuhĩ President akĩoneka gwĩkĩra mũhũri ndeto ĩno thutha wake kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ ungumania bunge-inĩ ya bũrũri. Ona thengia wa gũkorwo ũmwe wa maũndũ marĩa eranĩire nĩ kũhukia ungumania kaimana, mĩario ĩgiĩ mbara ĩno noyo ĩkoretwo ĩkĩiguĩka ona gũtuĩka nginyagia rĩu Akenya matirĩ marona maciaro ma mbara ĩno. Wambui wa Macharia nĩ woharĩirie riboti ĩno tabarĩra-inĩ ya mwanya ya mĩaka 3 ya ũtongoria wa President William Ruto. Hamwe na cioneki iria President William Ruto arĩ nacio akĩoya mĩhĩtwa ya gũtongoria bũrũri nĩ kĩoneki gĩa kũhũrana na kũhukia ungumania kaimana. No kĩoneki gĩkĩ kĩambĩrĩirie o gũtharara thikũ nini tu thutha wake kũiyũkia wabici rĩrĩa rũhonge rwa thitango cia mũingĩ rwambĩrĩirie gũteanĩria macira marĩa makinyĩtio igoti-inĩ magĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania. Hamwe na arĩa magunĩkire na wĩyathi ũyũ arĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, Minister tene Mithika Linturi, Aisha Jumwa na angĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrathurirwo mĩaka 3 mĩthiru na agĩthurwo rĩ nginya kĩratũ ndarĩ nginya ngari ndarĩ ũmũthĩ ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ arathi na mabiati marĩa manene ena makoroba araka na mũcara wake nĩ 500,000. We ũtanjĩra atĩrĩrĩ wĩ nyũmba tatara kĩndũ kĩmwe Ruto akĩte hatirĩ. Thutha ũcio kũrĩ na maũndũ mangĩ meyumĩrĩtie ta igeria rĩa kũheana kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na rũhonge rwa ũtambia wa thitima KETRACO kũrĩ kambuni ya kuma India ya Adani, ũnyagia wa bataraitha ĩtakinyĩire ikĩro, thũgũrĩ na ũramati wa mũtambo wa SHA. The information that has been provided to us by partner nations, I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction. Mũthũrĩmi wa mathabu agĩkĩrĩra nganja mũtambo wa gũkinyanĩria motungata ma thirikari wa eCitizen marĩa maratũma mũingĩ kuona tarĩo mĩario ĩtangĩkinyanĩra. Haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We will make sure the digital system, the digitization process of SHA is what is making us
to detect all the fraudulent claims. Na niguririkana thirikari ino ikiingira yugite ati ginya atumia ni mariheagwo diapers magetwana. Worst of it all ni ati ginya thaici ginya Linda Mama ni arutirwo. Uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua akoretwo muharini wa mbere gukirira thirikari akiuga eyoirwo ni ungumania na wanangi wa mbeca cia muingi. Urushira pesa ikorwo na container ya vitiro kwa. Ile hawo pesa la jamhuri ya forklift. Na moyo forklift. Kana mukara kwa yao wakireha. Pesa hizo sio uraibu. Ica-inĩ ikuhĩ president nĩ eriga gũtumũra ndereti hiũ thutha wake kũgiritania mbunge ya bũrũri na ungumania mũkĩrũku, ũndũ ũrĩa watũngirio regani mũnene kuma nyũmba-inĩ ĩyo ya icirĩro. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. O magĩrĩ-inĩ make ma kũhũrana na ungumania, makinya matiganĩte nĩ monekete gũkinyũkio, marĩa nĩ hamwe na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũhũrana na ungumania. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Yes. Where does somebody find 150 million? Nĩ kuga Kenya nĩ gũthira tũrathira na tũtirĩ handũ ona hamwe tũtigarĩrĩire. Thirikari ti willing gwĩka tondũ na mĩaka 3 ndĩkĩte. Na rĩu arĩ mĩaka 2 mbere ya itĩna rĩa mbere rĩinĩkĩrĩirie, kĩũria kĩnene arĩ kana mbara ya ungumania kũrĩ hĩndĩ ĩgakinyanĩra, na makĩria mũno wabici-inĩ cia mũingĩ na mbeca cia mũingĩ ikorwo ikĩgitĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ngatho Wambui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a borithi mwena wa Moro nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩrĩa ĩratũngirio andũ erĩ na gũcoka gũte mĩĩrĩ yao irima-inĩ rĩa maĩ rĩrĩa rĩrĩ mũciĩ-inĩ wao. Mwĩkũĩrwo ũcio Sisa Juma Wanyama ũrĩa andĩkĩtwo wĩra mũciĩ wa erĩ acio arekũĩrwo gũtabania gĩko kĩu mũthĩ wa Juma mothi ũtukũ, harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Moro rĩrĩ ũtuĩria wa gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩtabanĩtio gĩgĩthiĩ na mbere. Pius Machogu wa miaka 72 na Jerusha Kwamboka wa ũkũrũ wa miaka 70 marekwĩrwo gũkorwo maroragirwo mũthenya wa Jumamothi nĩ mwanake ũmwe ũrĩa marandĩkĩte wĩra wa mũgũnda na kũrĩithia mahiũ. Tulipoingia ndani ya nyumba tukapata kwamba vyumba vyote ndani vilikuwa wazi. Simu ambazo tulikuwa tunasipiga za wazazi zilikuwa huko kwa bedroom. Kwa kuwa tunatembea kwenye boma tukifungua septic tank na visima vya maji juu ziko 2. Wakati tulifungua kisima ya pili ambayo ilikuwa imefungwa na kufuli, ndio tukapata mwili ya mama. Nĩgĩko kĩrĩa gĩtigĩte aikari a itũra rĩa Mũtarakwa rĩrĩa rĩrĩ wodi-inĩ ya Mariaconi na Kĩmako. Aikari makĩrigwo gĩtũmi kĩa endwa acio erĩ gũtũngio gĩkuũ kĩa magigi nĩ mwanake ũrĩa marehokeire indo ciao. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi mwena wa Moro Timon Odingo ũrĩa augĩte mwĩkũĩrwo ũcio nĩ aikĩtio ngono rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Kwa saa hii huyu Sisa ako na DCI na investigation is on, na itabidi tuombe nafasi waendelee na investigation ndio tumfikishe kotini. Odingo augĩte nĩ marathiĩ na mbere na ũtuĩria wa gũkũrana kũrĩa mũirĩtu wa wĩra mũciĩ-inĩ ũcio angĩkorwo arĩ, kuona gũkinyĩria rĩu ndonekete kũrĩa arĩ, indo ciake hamwe na thimũ yake igĩkorwo mũciĩ-inĩ ũyũ. Na iko mfanyikazi mwingine msichana which hatujapata jina yake na hakupatikana kwa boma na hata mwili yake ama yeye mwenyewe hajapatikana. So far tuna treat yeye kama missing person because hatujui kama aliwaka na huyu mfanyikazi ama yeye alienda tu nyumbani kama akawacha yule wakifanya kazi mbaya hii. So kwa saa hii tunamtreat kama missing person mpaka tumpate ndiye atupatie habari kamili.
Odingo no oretie muingi ukorwo na ukiririria uthuthuria ugithie na mbere riri miria eri acio igitwo nyumba-ini ya kuiga kuya thibitari wa Elbagon handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Mutarakwa ward-ini ya Mariashoni gicigo-ini kia ubunge kia Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jona. Na tugitigana na riboti yo ya kieha tuthio riboti ingi iri ona kieha. Muikuirwo umwe wa ukuru wa miaka 24 ni ikitio ngono agikuirwo gutheca kahiu na kuraga muthuriwe wa ukuru wa miaka 38 mwena wa Orata Kitengela kaunti-ini ya Kajiado. Kuringana na Ruben Thuku uria ni ithe wa uria uragitwo, augite ni maguthukitie muruwe thibitari thutha wake guthecwo kuria kwite akiamukira urigitani thibitari-ini wa Kitengela sub county. Komanda wa borithi wa Isinya sub county Simon Lokitari ni ekirite ndeto ino mukode na uthuthuria wa ngero ino ni wambikitwo. Kama jana tulikuwa naye kanisani na tukatoka tu vizuri mwendo wa kitu saa 12, na baada ya kufika hapo yeye akasema akimbie kwake na sisi tukaenda kwetu. Hatujui mzozo mkali kiasi hicho umetokana na nini. Kitu ninaweza kusema yeye alikuwa anaonekana ni mtu wa temper, so anaweza kujam na afanye ana hii corona ukigie na njira ingi andu makaranagiria ngero ici ciaya gukorwo cikinyihanyiha. Na tugitigana na riboti yo ni ati mugomo wa madagitari kaunti-ini ya Kiambu uri thiko ya 107 madagitari 300 maigite miro yao thi nginyagia riria utongoria wa kaunti ya Kiambu ugetikira kuhingia maundu maria matumite mathie igoti-ini na gavana gwathwo kumahingia. Mugomo uyu ucungiririe motungata gutharara mathibitari-ini mothe ma muingi Kiambu. Riu ikundi cia kuruirira ihoto cia muingi ikiingirira niguo gutwara mateta mao mbere kuri thirikari nene niguo iteithie kunina ngarari iria igite madagitari aya gucoka wira. Charles Gikunga wa Kariuki niwe uratuhinyiria ici makiria. Nethiko 107 madagitari 300 kuma kaunti ya Kiambu maratwarithia mugomo wao na mbere. Mwandiki ngwataniro-ini ya KMPDU gitaro-ini gia gatagati Bill Muriuki akiuga gutire kuragia na wiguithanio ungituma macoke wira. And till today we are still in a stalemate. The governor has refused to meet the doctors, address the issues of the doctors. And for the last 4 months, we've had hospitals in Kiambu operating with a skeleton staff. So many services not being offered. Gwakiriria kwa mugomo uyu riu gugicungirira motungata ma urigitani kaunti-ini ya Kiambu kuhotoma, muingi ukiumira gucaria utungata uyu mathibitari-ini ma kanitha na ma andu kiumbe, na angi gutigwo magitangika mari o thibitari-ini ici. Ni andu ni marorwo ni mioyo yao ni undu wa situation ino guo guikarite. So no hoetu korona kuhotekeke mwaranirie na nigetha undu uyu tuika wa gukinya muthia na nigetha maundu mathie na mbere uria kurahana. Uraheo discharge by force ndio ndo muhono ni tukoretwo twina thina muingi muno nginya wonio matharau ni manasi maraturora magituingataga kia hinya. Riu nitukoretwo na kahinda karitu muno tondu rero thie mucie na nduhonete. Madagitari marauga thirikari ni yaregire maunanire njungwa niguo maiguithanie, na kuringana na CEC wa ugima wa mwiri Kiambu Elias Maina, thirikari ya Kiambu ni yanjiriirie kwandika madagitari angi wira niguo utungata uyu utige kuhotoma. Ndiregire ndirahuha mundu ndiratangatha mawira mau mothe. Akundi kanini kama madagitari anini aria meitaga union matigire wira makiaga kuroka wira, na ni twete ikinya rira riagiriire ria gutigirira ni twama replace kana wira uria mararutaga ni twandika madagitari angi akuruta wira ucio. Ndugamano ino igituma riu ikundi cia kuruirira ihoto cia mundu Kiambu kwiyumiria, na kuringana na bunge mashinani iria itongoragio ni Eric Mutura ikiumira kungania irore kuma kuri muingi niguo mandikire thirikari nene marua ma kuingirira ndugamano-ini ino. Ni oke ithikiririo maiguike mateta mao na nigetha maikarathi na thirikari maraniria maiguithania. Ithue turi raia, ithue turenda twathie thibitari twakora
gũtwara ndagĩtarĩ nĩgetha tũgathondekwo andũ aitũ matige gũkuĩra kũu. Aikari a Kiambu matirenda kũmenya kĩrĩa mũrorania, bata nĩ makorwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigiti. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte ihinda nĩ ikinyu honge ciothe cia thirikari hamwe na mũingĩ kũnyitanĩra harĩ kũhũrana na mũtugo wa ciana kũrutithio mawĩra itakinyĩtie mĩaka. Akiuga ũyũ nĩ wagarari wa kĩhoto gĩa ciana kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 53. Akiaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa igoti rĩa wandĩkani wa wĩra kĩrĩa kĩrongoreirie kũhukia mũtugo wa kũrutithia ciana wĩra, augĩte mũtugo ũyũ ũraiga rũciũ hatĩka-inĩ nĩ gũkorwo ciana ikĩimwo mweke wa gũthoma. Wangũi wa Mwangi nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩgomano gĩa gatatũ kĩa igoti rĩa wandĩkani kĩrugũrĩtio rungu rwa gĩtongoria gĩa kũhukia ũruti wĩra wa ciana na gũkinyĩra kĩhoto gĩkĩrehe hamwe anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ na nja wa thirikari. We look forward to deliberations about the progress made and further immediate action to prohibit the elimination of all forms of child labor. According to the ILO and UNICEF report titled Child Labor, Global Estimates 2024, Trends and the Road Forward, approximately 138 million children aged 5 to 17 are engaged in child labor worldwide, of whom about 54 million are in hazardous work. In our region, Sub-Saharan Africa alone, there are 87 million children in child labor. For these children to be exposed in labor work, it means somebody is not doing what they need to do. If everybody was to play their role, a man to play their role as it were in the culture, mahali mzee ni mzee na mama ni mama, na mtoto anakaa pali pake, na mtoto anajua mimi ni mtoto, kijana anajua pali pake, would have a better society. Akĩrugũria kĩgomano gĩkĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũrũmĩrĩra ũhoro wa ũkũrũ ũrĩa wĩigĩtwo wa andũ kwandĩkwo mawĩra amu kũrutithia ciana mawĩra nĩ wagarari mũnene wa ihoto ciao iria iheanĩtwo nĩ gatiba. Child labor is an evil in our society. It's not just a legal violation. It is a social injustice that robs our children of their childhood. It robs them of their dignity and their future. It undermines their rights to education, health, rest, and play, which are important for their well-being. Ona gũtuĩka rũhonge rwa magoti nĩ rũgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra ciana, Koome arauga woru wa thĩna wa ciana kũrutithio mawĩra ti ũndũ ũngĩtorio nĩ igoti rĩrika, no andũ othe manyitanĩire. I therefore challenge us to strengthen systems of accountability so that no employer, no institution, no individual can exploit a child. Hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ wa kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ ithatũ, arutwo arĩa mahotanĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwandĩka maũndũ megiĩ ũhoro wa ciana kũrutithio mawĩra kuma thukuru cia mũthingi nginyagia secondary nĩ matugĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Na tũgĩtigana na riboti ya Wangũi wa Mwangi nĩ atĩ mũingĩ matũũra-inĩ ma Njoga na Karia-inĩ nĩ mekorire mũrũrũngano-inĩ wa gũtetia kwaga gwakwo kwa ndaraca ĩrĩa inyitithanĩtie matũũra maya merĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũraritũhia ũkui na njĩra nene mwena ũyũ. Kũringana na aikari a matũũra maya makoretwo magĩtangĩka gũtuĩkania rũĩ-inĩ rwa Mũthambi makĩria hĩndĩ ĩrĩa maraumĩria magetha mao. Ona thengia wa ciĩranĩro cia gwakĩrwo ndaraca ĩno nĩ thirikari nene, gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrakinyanĩra. Boni wa Thuku arĩ na riboti ĩno. Nĩ aikari a matũũra ma Njoga na Karia-inĩ Mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mahingĩte barabara nene ya kuma Kabonge gũthiĩ Kĩania na arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũ ya makĩrũrũngana magĩtetia kwaga gwakwo kwa ndaraca ĩrĩa inyitithanagia matũũra maya merĩ. Aikari arĩa mambĩrĩirie na kũhinga barabara ya Kabonge gũthiĩ Kĩbũrũ maugĩte atĩ nĩ manogete na ciĩranĩro cia gwakĩrwo ndaraca ĩno, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩrio nĩ thirikari nene, ona thengia wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũkorwo magũrĩire barabara. Maneno ya bridge mumesikia watu wa upande huu, mlikuwa mumeomba, mimi nilikuwa nilete shamba, nilipie shamba, na mheshimiwa GK alikuwa afanye nini? Alete bridge.
Thirikari ya Kirinyaga yagũrire mũgũnda na gwaka barabara ĩrĩa nyitithanagia matũra maya merĩ, no thĩna ũkoretwo arĩ ndaraca aikari magĩtetia mũmbunge George Kariuki nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩra. Na nĩ kũrakara ndakarĩte nĩ ũndũ wa barabara ĩno ndaraca ĩno twatire nĩ tũgwĩka atĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo na ĩtĩrĩ yekĩrwo na mbeca nĩ ciarĩhirwo na tũkĩgũrĩrwo mũgũnda na tũkĩigua nĩ ciaheo GK na tũtikĩrĩ twakĩona matokeo. Niĩ kahũa nduaga ndoo ĩmwe ngathiũrũrũkia na kibikibi 250 na ni ngokĩra ĩno na magũrũ na mũgongo ũtirareka. Kĩu nĩkĩo kĩratũma twandamane ũmũthĩ na nĩ twereirwo na andũ arĩa magũrĩrwo mĩgũnda makĩrĩ ho no ndaraca ĩtirĩ yoka. Rĩu kĩhoto gitũ tũrenda tũgĩe ndaraca nĩgetha tũhotage kũringa mũrĩmo ũrĩa. Na rĩu niĩ ndĩ mũhũri wa biacara wa ndũma, nguithagia ndũma na ciringi 200 kũreherwo Kario-inĩ o harĩa ndĩngĩreherwo na ciringi 70. Aikari aya na arĩa nĩ arĩmi a kahũa na ndũma maugĩte atĩ makoretwo magĩtangĩka kuumĩria magetha mao, kuona atĩ nĩ marĩhaga mbeca nyingĩ rĩrĩa maraumĩria kuona atĩ barabara ĩno ndĩgerekaga. GK iririkana wĩna ciana no korwo na kĩrĩro kĩa ciana ciaku, atumia akũrũ, kahũa tũkuaga na mĩgongo, nduthi tũrĩhaga ciringi 200, no bridge ĩno ũngĩtwĩkĩrĩra tũrĩrĩhaga ciringi 70. Na kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoretwo agĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩao, makinyĩrĩirie atĩ magũthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa marĩtangĩkĩrwo na makĩrwo ndaraca. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ eheranĩtie na mateta maya ma aikari, akiuga atĩ nĩ ũteti ũrakungio tabarĩra-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkũre Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ aikari na ahũri biacara mwena wa Dagoretti nĩ makaĩte nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri matũra-inĩ, makiuga ciĩkio cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Maugĩte ona thengia wa kũhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi itiganĩte mwena ũcio matigana gũthikĩrĩrio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, onjoria maugĩte no hathara maratara kumana na ciĩko icio. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ atwarithia a matatũ mwena ũyũ magĩteta kũingĩha gwa ciĩko cia ũici na ũrĩa ũratabanio nĩ batoni ya imwana iria ikoretwo ikinyamaria athii na mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte icigo-inĩ mbunge cia Dagoretti. Nĩ tũnyariritwo mũno na icia ya thimũ gũkũ tondũ ona warĩkia gũkũiya ona nĩ akũigĩrĩra nginya ndereba mwenzangu atĩ nĩwe waka atĩa wahuria thimũ na hĩndĩ ĩyo nĩ andũ ta 20. Rĩu tũkakĩrigwo atĩrĩrĩ tũgũkĩrora na kuna tũraiyĩrwo borithi-inĩ. Hatuna security hii area BP kwenda mpaka pale Mlango Soko. Wezi wamekuwa wakimbia watu hapa na mtu akienda kuripoti pale satellite ama maeneo mengine unaambiwa sheria itachukuliwa. Hakuna sheria tumeona ikichukuliwa. Hao vijana wanakuja kuimbia watu hapa kwa huyu mlango wa kuingia huku kwa CDF. Ukiibiwa simu wanatorokea huko ndani kwa hii uwanja. Kũringana na ahũri a biacara thoko-inĩ ya Dagoretti, maabitha a borithi matigana kwera ikinya ikundi ici ona thengia wa kũhũra riboti mahinda kwa mahinda. Yuthi aya marahũra na Dagoretti nĩ akũ maraima kũ, no twende kũmenya kũrĩa maraima nĩgetha o mũndũ akagĩrwo harĩa he hao. Gĩũkĩra rũcinĩ rwa thinacara nĩ ũkoranaga na andũ acio makuĩte mabanga mũthenya wa kiumia na wa njuma rũcinĩ, na andũ acio matirĩ tha nginya nĩ megũkũgera ngero njũru mũno. Rĩu tũgũteithĩka atĩa ithuĩ twĩtaikaria gũkũ nĩguo tũrute wĩra witũ na thayũ, tũrĩinũkagĩra kũ? Ona kũrĩ ũguo honge cia ũgitĩri nĩ ciĩranĩire kũnyitanĩra na onjoria hamwe na mũingĩ nĩgetha gwetha thayũ matũra-inĩ maya. Yule anakuja pale tunajua anakuja kupanda gari ama anashuka gari. Haidlers wale wanakaakaa huku tusaidiane tuwaondoe. Sitaki nikuche hapa nilisukume watu uanze kuniambia umesukuma watu wangu. Nataka wewe mwenyewe uweke your house in order, ndio na sisi tukikuja tunajua hii ndio ile mbegu mbaya iko hapa inategea watu wakishuka stage na wengine wakipanda stage. Ahũri biacara hamwe na aikari matũra-inĩ maya rĩu morĩtie thirikari gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩrithio thĩinĩ wa matũra matiganĩte thĩinĩ wa icigo mbunge cia Dagoretti itemi-inĩ rĩa kũnina ciĩko cia ũici ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa matũra maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rĩruta Dagoretti ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Wainaina wa ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Na hau riboti nĩyo gũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria o hanini rĩ twacokereria tũkĩrĩ na ingĩ nyingĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia.
KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Harambe! Shamba! Harambe! Kaito! Ahadu aito! Nimo wetukira kugura migondo muthe kana mugutereka gya goro? Goko gwetagwo Juja Farm na kwina migondo ina teri munoru muno. Farafara nayo nĩ rami kuma Juja nginya haria center. Fahari Homes makureheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Eni, uguo niguo kuri. No tukurehe goko Juja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucokereria o gethe giko nakio. Site visit ni free of charge. Tugure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building, third floor, office number 27. Harambe! Kaito! Ruiru Mabati Factory. Habuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukwĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimu 0111 050 700. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Ruiru Town BD House third floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Uge waku. Oyo ni uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi. Uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Nĩ tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV.
titagũkũ kumagwo. Athuri rekei tutige guthii njaga. Athuri rekei tu minimize ikeno. Joint ini ri, joint ndukainuka naki nayo. Maundu ni mega. Kwaria manie nyuma thimu-ini ya bata. Riria na ndinioka anje itheru ria urimu. Na niho ndarakarira. Daddy. Daddy neke. Papa. Ngonyitio geni o ringi mwirori ndu tuthie kuria thuguri na tukorwo tugithie thoko-ini na wa mundu gwitwo Weru wa Mwangi tumenye mathogora uria maragithi na mbere. Umuthi tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Moro kaunti-ini ya Naikuru na thoko ya Kabatini gicigo-ini kia bunge kia Bahati o kuu kaunti-ini ya Naikuru. Moro mboco muthemba wa Nyayo ikunia ria kilo 90 cirendio ciringi 8,000, mboco muthemba wa Irimo cikendio ciringi 6,500, mboco muthemba wa Yellow Beans cikendio ciringi 8,000, ugimbi rendio ciringi 13,000, mwere ukendio ciringi 9,000, mianga rendio ciringi 6,000, bebe nyumu ikunia ria kilo 90 cirendio ciringi 4,000, nayo ngano ikendio ciringi 6,000. Thoko-ini ya Kabatini gicigo-ini kia bunge kia Bahati matharu ikunia marendio ciringi 300, managu neti makendio ciringi 200, ndego ya ngirini kilo 1 rendio ciringi 165, jahi kilo 1 kendio ciringi 125, mboco muthemba wa Rose Coco kilo 1 kendio ciringi 155, nayo miciri kilo 1 kendio ciringi 120. Na uguo niguo mathogora ma indo citiganite maregariura thiini wa thoko citu. Ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ngatho Weru wa Mwangi na tugithini na mbere ni ati ruhonge rwa iganda bururi-ini rucagagira wonjoria wa bururi gicunji kia makiria ma 10% na kurumirira ngarama ndito ya kwambiriria iganda nene. Riu mbeu njithi marahingura na kwambiriria biacara nini niguo gwithondekera mieke ya mawira. Umwe wao ni Nahashon Muhoro wa Weru uria uthondekagira iratu thoko-ini ya Kariako guku Nairobi. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge ni agomanite nake na agatuhaririria riboti ino. Ona Muhoro tukwambiririo haria muthingi-ini wa ndeto. Iratu ici niwe withondekagira kuma kiambiriria kana uthio kagura handu ugaciandi value arafu ugacitwara thiini wa thoko? Okay, mwena uyu wa Karioko ri kuri indo nyingi tuthondekaga. Tudiraga na iratu back to school, iratu ta ici sandals ici urona Masai sandals na niko tutumaga ciondo, earring, no nie muno ri to ni ukire hakwa ri nie ndiraga na iratu ici sandals. Uhoro ucio ngi ni uhoro wigie material iria mukihuthagira guthondeka iratu ici especially cia sando. Onya ndari wonje niki na kia bata muno kiratu giki nigetha gitwo kiratu ri ni gitumiraga usanga. No nginya kindu kia mbere tukorwo na usanga, coki oroho ni tuguraga ngothi iyo niyo tuka tugekira usanga ni gutumwo tumagwo na moko, ni uthi utumaga he iritu tuheaga wira ndi nao, maheaga wira wa gwika beadwork. Marehe bead icio ri ithu tucoka tugaciikira kiratu-ini ni henya mwiho etagwo lining, tugekira ihwa riu lining, twarikia kurikira lining tugathondeka kiratu. Ngothi kambuni yayo ya Thiriba woka naho ni uhoro wa curu ri curu nacio ithondekagirwo oro na kuu wa Thiriba icio kuingi ciumaga Mombatha, ringi irathondekerwo guku Gikomba ni kambuni cia hindi riu nio maguragira. No tutihota guthii kugura ati ugure indo ta cia milioni 10 ri kuri aria maguraga mena matukoro guku Karioko ta ngothi nicio riu tuthia tukagura hau hario matuhuthagiria wira kugira na kuu. Iratu ta ici bwana Muhoro ni njui nicio tucionaga nduka-ini na imwe na ciandikitwo made in China, made in Turkey na kuria kungi mabururi-ini mangi matiganite. Iramutwarithia te thiini wa thoko? Reke ngwire hau kwa uona ni weka mwega muno ni kuhutia handu hau. Ithui ni tukorwo na challenge nene muno na no njurie thirikari tondu tariu kiratu giki nie ni ndathondeka Mucaina kana muthunguri ni mokaga gukuthia ati matiukaga gutugurira, no riu okite na nia oka agura kiratu ona ungimwenderia 10,000 ni ekugura. Wona thii nakio kwao ri
eguthii akarutania pattern icio ciothe arutania ri egugithondeka okorwo ni bidi ithuĩ tũratũmĩra bidi original na ĩna goro no rĩu eguthii amirutania eguthondeka icia plastic kiratu kiu ũramwendeirie rĩngĩ 700 we athi kwao agithondeka ri gũkũ egũka akĩendie ciringi 150 wanyita handũ hau rĩu tugakorwo nĩ tukorwo na challenge nene mũno na nĩ ingĩũrio akorwo nĩ ta thirikari ĩgeragie gũtũnyitĩra andũ tacio tondũ ta rĩu ithuĩ nĩ tũrarĩha kanjo gũkũ tũrarĩha igoti no mũndũ ũrĩa kanyamũ gake athi athondeka araũka agakendia raithi no mũndũ ũcio ũkorwo akũhũrĩte maita 10 skill ĩno rĩ nĩ gũthomera wathomeire nĩ ya gũciarwo nayo kana nĩ handũ wathire ũkĩona kaũndũ ũgĩũka ũgĩkageria gĩtuĩka successful kana wathire atĩa nĩ ũndũ warĩ oro thĩinĩ wakwa kuma oro ndĩ cukuru ndendete art and craft ũngĩringithania mathomo ma na hau kabere na marĩ rĩu matitwaranaga andũ arĩa marĩ na harĩa kabere nĩ mendete wĩra wa moko mũno na wĩra wa moko ũrĩa ingĩra andũ nĩ ũkoragwo na mbeca na nĩ wĩra wa bata mũno no nyende warĩrie mbeũ njĩthĩ ndikarĩre inini ta mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ta mũndũ wĩ bata na umithio wa kothi cia moko arĩria mbeũ njĩthĩ harĩa kamera-inĩ ĩrĩa nĩ merutĩre mũno na mũndũ atige kũroraga atĩ kana niĩ ndathomire ngĩaga wĩra mũndũ angĩũka haha rĩ no tũkũmũruta wĩra ũndũ ũrĩa wĩkaga we mwene ũndũ ũcio we wĩkaga wĩke na kĩo nĩ amu harĩ mũndũ ũwĩroreire na nĩ ikaraga wĩroreire na mũndũ ũcio ndũĩ ũrĩa agwĩciragia thengio mũno Mũhoro na ngwĩciria o hau warĩkĩrie no nani ngũrĩkia naho gũkũ nĩ Karioko County 047 nĩ Kanairo kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge Karũga aranjĩra egũkua kĩhaha na thiĩ kana egwĩkinyĩria bei na ndegũkĩnjĩra nĩ ngatho na rĩrĩa ũkũigua riboti ĩratwathĩrĩria tũtegere mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora njamba cia mathako na ciũria ciregarĩka na tũkĩambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ timu iria ciarikirie kana ciarikirie mĩaka-inĩ ĩtatũ ya mbere mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ wa na iria ciarũgamĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya ũtongoria wa thoko ya marigiti gũkũ Nairobi nĩ itugĩtwo na mbeca baribari kũringana na kamĩtĩ ĩno mbĩtĩka ici irarũgamĩrĩirwo nĩ wagi wa iharo cia mũingĩ kuona kĩharo kĩa mũmwe kĩa Land Mawe marathingĩrĩirio mathaa na thikũ cia gũkĩhũthĩra ndagana kĩa gũkũ thoko marĩkia wĩra magathaka nĩguo morĩre ndawa njohi ciĩ gũkũ magĩthaka nĩ marorera maũndũ maingĩ na makahota kwaranĩria rĩu ũngĩ marora mena nginya ikundi ciao ta hemena ũmwe ũrona haha no ya kĩama kĩa anake marathiĩte handũ magateithio nayo koguo no tũrona anake mena change na harĩ iheo icio mheshimiwa witũ wa Starehe mheshimiwa nyendete mũno na njokagĩria ngatho Amos Mwago noyo ũratũikĩrĩirie kĩndũ indo icio ingĩ ciothe na mheshimiwa former MC wetagwo Ngengi no icio ingĩ ciothe nĩ citũ ithuĩ ta kamati nĩ ithuĩ tũrarutĩte ciringi 80,000 o makongerera hau hangĩ tũheagwo mathaa merĩ muthenya ũrĩa twaheo tũthake tũheagwo mathaa merĩ nĩho tũthiaga kuma thaa 10 tũgathaka thaa 10 nginya thaa 11 kana kuma thaa 9 nginya thaa 11 no nginya muthenya ũrĩa marathi gũthaka marihe kĩharo kĩu nĩgetha maheo game ya Tuesday na ya Thursday rĩu tũrahũraga Tuesday tũkahũra ngucanio 2 na Thursday tũkahũra match 2 rĩu tũgeterera wiki ĩrĩa ĩngĩ rĩu nĩkĩo tũratikire a bit wrong mĩhang'o ya gwaka werũ kĩharo gĩa Thĩka nĩ hĩndĩ nyitĩte thing'a gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi akiuga mworoto nĩ gũtigĩrĩra kĩharo gĩkĩ nĩ kĩraguna timu iria cigakorwo ikĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia AFCON ya mwaka wa 2027 mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Moses Gigi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno thĩinĩ na nja wa kĩharo gĩa Thĩka mĩhang'o ĩhana ta gaturu hĩndĩ ya mahanda mwene kandarathi arĩ ihenya-inĩ rĩa kwambatĩria ikĩro cia kĩharo gĩkĩ basketball court onayo nĩ ndĩku na ĩrĩ ndĩ gũthakĩrwo mũbira wa basketball tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ naguo twĩna swimming pool ĩrĩa nayo ĩgũtũteithĩrĩria mwena-inĩ wa mũthako wa gũswim ona kĩrora o hau kando twĩna kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ changing room
hindi ya ruthingo ruraigirite kiharo giki rutirateithagia no ru ni rukwehera nigetha andu mahote gukombora nyumba ici mahote kuruta mabiacara mao. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga mubango uyu wothe ukuhuthira kimanjika gia ciringi milioni 300 gutua kiharo gia Thika gia kimabũrũri. Rekera turaga ikiharo gitagwo Stadium Not Stadium turega tukwamba kumithondeka mwena wa nanja ni tuthondekete ni kurekeria turarekeria na turega tukimithondeka nanja turamitiga undu ati torugiri twekira ahuria biashara aria maraturaga metheka hawkers na andu akorore indo na moko othe acio turamtwire rugiri ruu ni tutuka tuingi twega makiria ma 200 twakuheana kiacio na iritu na atumia na arume handu mundu arirokaga handu hakuroria indo na moko akathia kona handu ekuiga indo akendia agacoka akahinga na akaheka gitio. Stadium yo tukirikio uguo na turarikia thutha wa mieri iri tuthie thiini ona thiini tha ici no kurathi na mbere tumithondeke wega ikorwo standard international. Minister wa mathako Kiambu akiuga maratanya ati kiharo giki ni gikahuthika hindi ya mbeteka cia AFCON mwaka wa 2027 tondu turenda by 2027 Thika Stadium egokorwo ni training ground ya countries that are coming to participate in the AFCON. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Ngatho cia mwanya mwiroreri we wakorwo gitwarana na ithuĩ. Regina aranjĩra ndigakirie thaa 4 na ndagĩka 10 mohoro ni mathira ni rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ciĩkwagetwo Liz Wangari. Gĩa na ũtukũ mwega.